Mwena wa Matunguru kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kwa arutani hamwe na atongoria macemanĩtie kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ wagĩrĩru wa ũruti wĩra wao. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arutani a secondary Kesha kaunti-inĩ ĩno Kahindi Muri akĩũria thirikari kũmũrĩka keerĩ ũkinyanĩria wa mũbango wa gĩthomo kĩa junior secondary, akiuga ndũrĩ ũrakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oroho augĩte mũtaratara mwerũ wa CBC ũrongoreirie gũthomithia arutwo ciĩgiĩ nginya maũndũ ma tekinoronjĩ, no cukuru nyingĩ itirĩ na ũhoti ũyũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ rũhonge rũrũ. Curriculum framework that designed the competence-based curriculum overemphasizes on the use of technology as a medium of instruction and enhancing learning. The question I want to ask this nation, through you, is how much are we putting in ensuring that schools are techno-ready for the implementation of the CBC? Very little we are doing, and therefore rendering this nation at risk. Nake mwandĩki wa kĩama gĩa KUPPET Musembi Katuko akiuga kĩgĩna kĩrĩa thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo kĩa mũigana wa ciringi birioni 1 yaigire keheri-inĩ gĩa kwambatĩria arutani ngathĩ gĩtiganaga. We said let the JSS be domiciled in day secondary schools because they serve the teachers are there, classes are there, but the blame goes to the presidential working party on education reform for misadvising the cabinet secretary for education, and was so doing misadvising the president. Oroho atongoria nĩ matetetie thirikari nĩ gũcererwo gũtũmaga kĩgĩna macukuru, ũndũ ũrĩa ũrahotomia mũbango macukuru-inĩ. Amwe ya arutani a junior secondary arĩa twaranĩirie nao makiuga makoretwo makĩruta wĩra mũritũ wa gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ kũrĩ arutwo arĩa mehokeirwo. Atongoria aya maugĩte nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩa arutani anene a secondary rĩa kuongerera bithi kuma mwaka twerekeire, wona thirikari yathiĩ na mbere gũcerithagĩria kĩgĩna kũrĩ macukuru. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.